Mheshimiwa akiuga atiriri ungithirie ground ugwete UDA no uhurwo ni andu especially Mount Kenya no andu acio marenda gukuhura ungimoria atiriri mugathura kiama kiriko matiui so ni tura need direction ati ici nicio formation iria mugathie nacio kiama gigakorwo gigitwo A kiama gigakorwo gigitwo B aria matarenda thirikari ino me raini na B na aria marenda thirikari ino na niyo anini ngi hoka tondu ona ni no ndiragithikiriria makia raini na A kugo ni tukahota gutuma thirikari ino ja number 2 ni gututeithia referendum go test how prepared IEBC igukorwo itondo turorete guformu IEBC umenye ona turi acerere tondu gwite ciforete vacant ni ndu wa itomici tiganete natural human attrition na andu acio umenye nginya kumaima kanya kao ga ku representwo ni kuna watho wa constitution o iria president woire ruhiu kiuga tirwa gutemanga mboga na ni ugu protect constitution so you always live a lie no tutigokiurio kiuga atia ni gutuhe time njega ya gutest IEBC uria ga supervise githurano kiu kingi tondu ungitara nginya mendekithia mamwe mena andiko-ini still turiona issue ya uria IEBC yanatuika constituted wanaona ma commissioner makirizaini tari matukiriri maita meri last time tutikwenda scenario icio no issues ci addressed na andiko-ini yo so mahoya maria me iguru muno kana undu uria mwega muno ni ati tungigia na referendum Kalonzo ni ekwiyaka ni tukuhota gutest IEBC na ni tukuhota kugia na political formations kugo egukorwo a win-win mwena uyu ungi ni twagirirwo twimenyerere muno tondu nake Ruto ti mundu ukiri mukigu Ruto ha gukigadia mubango teti dire da tu no ni student wa Moi nikio uiguaga namna hii ama namna gani my friend na wega makoni mani mekanua kega muno kugo ni ukoraga mundu nigetha gukoni ni agukonaga na gugubanga abracadabra na ihenya so gakienda gukiuga atiriri ni Ruto ni mundu sharp muno na gubanga siasa so ni mundu ungibanga na ihenya muno na agirie plebiscite iyo ikike nigetha ndakana gwe 2027 but ino no scenario tuguki watch ithuĩ mahoya maitũ nĩ twĩke referendum na tutindeke ndameyo nginye kinye nayo thirikari ri tondu marakiuga nio mena monopoly ya violence ri mangĩgĩkĩhũra andũ makiurage hihi andũ toguo maramoragire ri twaya gũkĩremwo nĩ gũgĩthie referendum. Okay, bwana Ndegwa no athikĩrĩria bwana Munywa na rĩngĩ ona tutana bakuhutia horo ũcio ri he kaũndũ ngwendaga rĩngĩ kũigua maoni maku na meciria maku angikorwo Kalonzo taru ni areyaniriire arauga ati na ndahuthira kiugo kwiyanirira tondu ni gukiri mutaratara uria ubatie gwika njuiria ikoragwo thiini wa Azimio ihetwo uigiririki ucio wa gukorwo ikiamura no gukorwo ari mutongoria ha thiini wa ngwataniro ya Azimio na riu ngwataniro kanju iyo ori ndeikarite thi igakorwo ikianirira ati Kalonzo niwe ukuoya giturwa kiu ndukuona gaka tari o kaundu kangi ningi gya gukorwo gagithondeka haro cia thiini wa formation ino rageria guthondekwo iria ringi iguthagathagia Kalonzo kwaga gukinyaniria meciria make. Reke njuge Kimani icio tugucietwo political gimmicks na no cia gutu buy their time no njoke hau tuge hau ha uhoro wa the na ndiko iria yarutitwo yatongoragio ni Kimani wa Icũng'wa kuma mwena ũyũ witũ wa gĩcigo gĩkĩ gitũ na mwena ũrĩa ũngĩ warĩ Kalonzo Musyoka nĩ makĩrehire mateta mao na nĩ ũkũrĩtie kĩũria nyambe njokie kiu kiuma hau mbere kanya mwino ĩngĩkwo ũhoro wa referendum ĩno ĩkiumĩre rĩ gũcenjia maũndũ maya rĩ kũngĩikara atĩa wambe no ngiuge no tũgĩtake advantage kwĩ ara ino na wa side tuge like rĩu njarie ta mũndũ wa kĩrĩma tũgĩũke na mwena witũ tũgĩũke atĩ ona tũgĩũka akorwo nĩ referendum ĩno tũgĩũke twĩnjihamĩtie no tũgĩthiĩ tũnegotiate na andũ arĩa angĩ no niĩ ngĩkiuga tũgĩthiĩ referendum ĩno rĩ tondũ tũkĩrĩ na andũ marĩ na brains rĩ tũtirauga atĩ nĩ tũkĩrĩtie wisdom na experience ya andũ aya ta mũndũ ũgwĩtwo Munywa njikuona ona tangĩrĩtie experience yaku no ta ithuĩ youth turauga twĩna knowledge no mũtũrehe metha-inĩ ĩrĩkũ metha-inĩ ĩno haha tucire tuge akorwo nĩ na andĩko ĩrĩa rĩ tũgĩthiĩ referendum rĩ mũtigĩkĩre maũndũ maya ta maya Wanjikũ nĩ arauga atĩrĩrĩ NHIF rĩ nĩ arĩhaga no services ndareka atĩa
to fix maundu mari ati tuge fix the political problem ni try also fix the economic problem haria na ndiko-ini iria tuge riu twakiara-ini haria ri tukiuga mutongoria witu ni uyu tondu twahota gugawathie nyumba-ini ene ringi tuthie haria turagirwo thaici ni kurirwo turaurĩrwo Munywa tondu ndirakiona kiuria haria urakiuriria uranjuria tugathie atia githurano gya 2027 Kalonzo kuria ni mebangire Ruto no gwibanga arebanga na Ruto ndari na mathabu maitu tondu ni ndigukihenania hani ndiari UDA na ndigwitigira kuga thaici kuria murima ungigweta UDA ndiona nginya bakora to kurumio thaici tondu ndaigua makiuga mena grassroots elections ai ndarigwo uguthi gubaitira ki grassroots elections na nyama ni yathire kana hari nyama murone etigarite hau koguo ni ndirona ni ndirauga ni no tuyara-ini tukiuga tuthiete twikirima na kone na ndiko yo githio ri twari na hinya na Kimani ari haria njigua gerirwo one man one vote one sharing ndamikirire augire gathimo ni kauma rugongo akiuga ni kauderwo ndigekete ndigekire no twina chance we are there Munywa mariho ithuothe no to come on board tuge fix our political problem ni turore andu aitu ni mekirwo mai ma kurima dawa ni matwarirwo thibitari mo ni maundu maria tura advocate na muno na nie njui it is possible if at all no metikire utu include tukiuga Ruto must go ri actually tutiugaga ati Ruto aume athie tondu no kona Ruto ni aumire ri ndego wa muthodi ekirwo hau ri kweli ni ngirahotire gwathana bururi uyu ndina experience kweli ndina experience iyo tukiuga Ruto must go turaugaga turenda poor governance igatu turenda good governance institution cirute wira tutiraugaga ati riu maume mainuke tondu ndigwiciria turari capable gwitongoria bururi our time will come but it's not yet all right thank you muno mundu gwitwo Chamo ni director witu na onake ndiraigua ta atuikite muteti uria ndiraigua kiarangia no riu reke nyambe ndigane nake twambe tucoke oro haha ndenda ndimuhe ndagika imwe ya kuga ciugo cia muthia eno ni ndereti tuguthie na mbere tumimurikithie ndurumeni citu tuikare tukionaga uria maundu mekwigariura na no tuliaragia o riria maundu magiuka ndenda ndimuhe kanya gaka mundu akiuge ciugo ciake cia muthia tukwambiria nawe bwana Ndegwa tuthie tutulikitie wa mbere njokie ngatho harĩ we Kimani na timu yanyu ni gutuhe kamweke gaka gauka kwaraniria na andu wa keri njuge ni ndiganirwo kugeithia andu akuria gwitu Mahiga ngwiciria ni hikekire ndimageithie muno na ndimere ni manyitiriire kura icio maheire 2,600 nici ndwarite kunene na njuge kioneki na ndimere kioneki kia itata ria mai to ndameire ni ndi wa itata ria mai kirio ho na no igakinyanira na ihinda ritakinyite na njire maitu na mukuru mari okuria mucie mageithike na mashabiki makwa mothe maigue mari akenu na twi hamwe muno thank you muno bwana Munywa thank you bwana Kimani ngatho nyingi ni undu wa gutwita mitambo-ini twaranirie na bururi witu handu wa Ruma na county itu ya Naikuru county ya Buthi undu wa keri ni nguthaitha andu ithuĩ tugithoma ni turainaga ni tugaga kindu gietagwo loyalty pledge tugaga ndira pledge gukorwo ndi royo he bururi wakwa ati ndikauma Kenya na nikio ngutuika royo so riria turarwira bururi tutige kutua maundu personal ni tondu Moi arari guku agituhura na micinga na no turagiria na constitution riu ona agenzia yari hari undu marauga na ni mareka wega muno tondu ni maratuma tu test kindu gitagwo atiriri exercising the sovereignty of the people directly tukaria na authority tutekunidi abunge na nikio marageithiria bunge so ino ni a defining moment hethi-ini wa bururi witu wa Kenya na tuma support Gen Z na tuendelee gusupport kuhura thirikari nigetha tugie na thirikari ina uigiririku iria igututeithia twi generation ciothe handu twaruma thiini wa bururi witu na ndeciria ukiuga kuhura thirikari ni kuga yani kumirora uria iraruta wira ndu na haja ya kuga atiriri bara yakwo ri ti njega wina haja ya kuga atiriri no watwiriire mau rodi wi deputy president hindi iyo no ramira riraunchi na tha ici ndirakwo koguo ri ni uratuhenia na tiga gutuhenia twire maku nikuo kuhura thirikari otherwise we have nothing personal na William Ruto as a person twina kindu personal na institution iyo ya hold it na ria kwehera hau ri tutikamugweta ringi so hatiri undu personal na ku critique thirikari thank you ne tugutigira hau go uteti no uthie na mbere muno bwana Munywa no ihinda no tuligiaga nario ni ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV uguo niguo maundu mahana kuma maitho-ini maria makiroraga
uteti uria urakigariura guku bururi-ini. Riu tukwamba guikiria ro hanini tugithie rugambi-ini rwa rikiratha niguo mundu gwitwo Nonsinzi mwari wa Ng'ethe ni gukorwo agicokereria ikereka-ini riu ringi tuthiite tukinyukithitio ro uguo kahora. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri, reke twambe tuikirie.